Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya o mweri, kanjũ ya magavana yugĩte mweri-inĩ wa kenda ikĩro cia mũrimũ wa COVID-19 nĩ ithiĩte thĩ bũrũri-inĩ, na rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ nĩ andũ ana maroneka marĩ arwaru harĩ o ithimi 10. Kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩ na arwaru 1297 na marĩrĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ mongereirwo. Marĩrĩ ma ICU kũrĩ na arwaru 87, HDU kũrĩ na arwaru 65 na arĩa marĩ keheri-inĩ nĩ arwaru 1145. Atongoria a thirikari cia kaunti ona gũkĩrĩ ũguo marauga ũritũ mũnene ũgũmĩire thirikari nĩ kuongerereka kwa arwaru arĩa marabatara kũheo rĩera kũhetũkĩra mĩtambo, na kaunti 20 nĩ itoretio nĩ namba nene ya arĩa marabatara rĩera. Harĩ ithimi 41,220 iria itabanĩtio kiumia kĩa mũthia kĩa mweri ũyũ wa kenda, andũ 3,000 nĩo marwarĩte COVID-19. Mĩhang'o ya gũthima andũ ĩgĩkĩrĩrwo mũno Nairobi, Mombasa, Nakuru, Machakos na Busia, kũrĩa o mũthenya kũrathimwo andũ 1,500. Kaunti nyingĩ cia kũrĩa kũmũ hamwe nacio Tharaka Nithi na Bomet ikĩgucia harĩ gũthima mũrimũ wa COVID-19, o mũthenya igĩthima andũ 100 tu. Bũrũri wamũkĩrĩte njanjo milioni 6 mĩthemba ngũrani cia COVID-19, na harĩ andũ milioni 30 andũ agima bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 3.3 harĩ igana kĩa andũ aya nĩo mamũkĩrĩte njanjo. Kanjũ ĩno ya magavana ĩrauga andũ milioni 2 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, ĩkiuga kaunti nĩ ciamũkĩrĩte ciringi bilioni 1 na milioni 200 cia kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire makĩria kaunti cia rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa kũmũ na kũrĩa kũrĩithagio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.